Amũkĩra ngeithi mwĩrori wa Kameme TV harĩa hothe ũranyamũkĩra ũrĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, mahinda mangĩ marĩa tũranyitanĩra nawe thĩinĩ wa Kameme matũũra-inĩ, tũmenye nĩ marĩkũ matinda makĩhanĩka icigo ngũrani cia bũrũri. Mũthenya ũyũ tũrakũngũĩra mũthenya wa maithe. Happy Father's Day kũrĩ we wothe ũretwo baba harĩa hothe ũranyamũkĩra hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Reke tuone mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie thĩinĩ wa Kameme matũũra-inĩ. Ciama ithatũ cia aruti wĩra rũhonge-inĩ rwa magoti nĩ irũgamĩtie motungata macio kwa ihinda rĩa thikũ ithatũ cikĩenda ũgitĩri wa igoti gatagatĩ wa mendekithia mangĩ makinyanĩrio. Timu ya mũbira wa magũrũ ya airĩtu a thĩ wa mĩaka 17 kwĩgwatĩra tigiti wa FIFA World Cup ya under 17 thutha wa kũgũtha Burundi na mbaũ 2-0 ũmũthĩ. Na mendekithia ma watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024 gũthiĩ na mbere na gũtũngia ũregani mũnene rĩrĩ kamĩtĩ ya kĩgĩna ya mbunge ĩtanyĩtwo gũtemania riboti yao mbunge-inĩ kiumia gĩkĩ. O rĩngĩ mwĩroreri mwende ngakũnyita ũgeni thĩinĩ wa Kameme matũũra-inĩ tũmenye marĩa tũkũharĩrĩirie hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ngĩkũnyita ũgeni njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, mwathĩrĩ na njĩra ya ciĩko nĩ Nyambura wa Wamũca. Na tũkĩambĩrĩria twambĩrĩrie na riboti ya kuma mwena wa etereire kwĩrwo ĩgiĩ riboti ya kĩgĩna nĩ riboti ĩrĩa ĩrehete thĩna ĩgiĩ kĩgĩna kana mathabu marĩa marakorirwo magĩthomwo tũgũkorwo tũkĩrũmĩrĩra ma kĩgĩna ma mwaka wa 2024. Na nĩ atĩ riboti kana gũthomwo kwa bajeti ya kĩgĩna kĩa mwaka wa thirikari wa 2024 2025 nĩ gũthiĩte na mbere na gũtuthũra mawoni ngũrani kuma kũrĩ mũingĩ wa bũrũri o ũndũ ũmwe na atongoria na ikundi itiganĩte cia gũtetera ihoto cia ũmũndũ ikiuga watho ũyũ wa kĩgĩna wakinyanĩrio nĩ ũgũkorwo ũkĩhatĩrĩria mũingĩ wa bũrũri na njĩra ndaya. Tũrambĩrĩrio na riboti ĩno nĩ Mũmbi wa Chege. Tuĩka kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ kĩgĩna nĩ ĩkoretwo ĩkĩheana mwĩhoko wa gũkuruhania mawoni ma mũingĩ mendekithia-inĩ ma watho wa kĩgĩna ma mwaka wa 2024 thutha wa gũtiriha ũngania wa mawoni mao. Akenya aingĩ marĩ ona wagagu wa kũhatĩrĩrĩka makĩria wona mendekithia maya mahĩtũka. Wakerĩ kiumia gĩkĩ nĩrĩo riboti ya mendekithia maya magacirĩrĩrwo mbunge-inĩ ya bũrũri naho ambunge mamĩikĩrie kura. Ahũri biacara kaunti-inĩ ya Kiambu magĩcakaya gũtharara gwa biacara ciao riboti ĩno yahĩtũkio. Taxation nĩ igũrũ mũno na nĩ tũkwĩhoya thirikari ithuĩ ta youth arĩa anini mareyaka twamũthaitha tu mũtũnyihĩrie taxation nĩ ĩtuĩkĩte igũrũ mũno. Mũgũri tene ndamwendagia 300 ture ĩmwe, thaa ici ĩrambindi nyendi 600. Rĩu mũndũ akona handũ ha kũgũra ture icio nyingĩ kaba ngũre tũnini. Rĩu thogora ũcio ũgakora ũrathiĩ kwĩ mũndũ ũrĩa ũragũra, agakorwo rĩu nda prefer kũgũra matumbĩ macio maingĩ. Rĩu matumbĩ ngatigwo namo niĩ ndĩ ta mũndũ ũra produce. Arĩmi na onjoria aya nĩmatarĩirie moritũ marĩa mamatũngĩte kumana na magoti marĩa magathĩkĩtwo kuma rĩrĩa thirikari ya Kenya Kwanza yaingĩrire ũtongoria-inĩ, rĩu makĩaga mwĩhoko angĩkorwo magoti marĩa mendekithĩtio watho-inĩ wa kĩgĩna wa 2024 nĩ makahĩtũkio. Magoti maya hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ kũhũra biacara ũgakorwo wathiĩ with an expectation in mind atĩ wathiĩ kũ get maybe a certain price no ũgakora wendia product yaku the taxes iria ũra meet ũrakora kwĩna, kwĩna magoti maingĩ mũno. Nyendagia tũcui na ngũkũ nene na mbere ĩyo nĩ ndarĩ na hatchery machine na thaa ici ndihotete gũkorwo ngĩmĩhũthĩra nĩ ũndũ wa high electricity bill. Financial bill ya 2013 nĩ yarehire maũgarũrũku maingĩ na ĩgĩtũma nginya rĩu biacara nĩ kũhingwo ĩrahingwo. Muoroto mũnene wa kamĩtĩ ya kĩgĩna wa kũngania mawoni ma mũingĩ warĩ kũhũthĩra mendekithia mao nĩguo kwahoteka macenjie icunjĩ imwe ikĩiganania mabataro ma mũingĩ na thirikari. Mũingĩ rĩu ũkĩhoka mbunge ya bũrũri nĩ ĩgekĩrĩra maũndũ marĩa Akenya marendekithirie mĩhang'o-inĩ ya ũngania wa mawoni. Ngĩũria atongoria aitũ ma think twice na maikare thĩ mathikĩrĩrie Wanjikũ, gũtirĩ na ihenya rĩkuo. Tuthiĩ kahora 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 kinya biacara cianjie gũkũra. Bũrũri ndũngĩkũra wona kuongererwo tax. Akorwo no mahote kũrehe andũ aingĩ in the tax bracket, nĩgetha andũ mahote magoti maingĩ moywo na andũ aingĩ mahote kũrĩha magoti, nĩguo tũngĩkũra. Na ikiwa hii finance bill pia itapita, inaonekana mwakani hata umoja tulionunua hatutaweza, tutazidi, tutakuwa tumezidi kufinyika na kubanwa zaidi. Binafsi kama Shekarama napinga mimi, mi siliungi mkono, napinga kabisa. No na kũhana ũguo, ambunge kuma mwena wa mũng'ethanĩro nĩ gũgateanĩria mendekithia na Mimi nimefanya public participation. 2024 ikifika finance period ya 2024, Your Excellency, mimi nataka kukuambia nikipiga no, ujue ni kwa sababu watu wamekataa, si mimi. Hĩndĩ ya gwĩkĩria kura mendekithia. Riboti nä karehwo mbunge muthenya wa ĩrĩ, kamĩtĩ nĩ ĩrĩkĩtie. Kwĩ maũndũ mamwe marĩa raia raugire meheretio finance bill-inĩ ĩyo, tondũ ithuĩ tũrĩ atongoria tũkwenda gũkorwo twĩ responsible, tũtikũ act emotionally. Ngĩribotera Kameme TV. Rwa magoti. Itua make. Court. 2 gwa kĩbũgũ na mbĩtĩka ya mbere mahũrĩte timu ĩno ya Burundi bao 3-0. Timu ĩno nĩyo ya mbere gũkũ bũrũri-inĩ kwĩgwatĩra tigiti wa ngucanio o ciothe cia FIFA. Women football yetu ndio the single biggest area of growth in Kenyan football. And now we went and did under 20. We lost against Ghana, if you remember, at Machakos. We continued that under 20, ndio imekuja ikakuwa national team yetu ya wasichana. We missed because of being suspended, we missed Australia. It confirmed that when we talk about having a deliberate, intentional and structured pipeline to identify and nurture talents, it means that it works. And I have said it before, that when you see success stories like Morocco and other African countries or even on the global stage, countries like France, you see a pipeline, a clear pipeline, identifying them at a very early age and then having a proper plan on how to grow them. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ arĩmi a macani kuma itinga-inĩ rĩa Kĩmunye Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga marokire kũrũrũngana magĩteta nĩ gũcenjio kwa mĩhaka ya cienderio cia macani mũgarũ na ũrĩa mahĩtũkirie nĩ hĩndĩ ya ithurano cia arũgamĩrĩri. Kũringana na arĩmi aya, kũrĩ na itanya rĩa andũ amwe kũingĩrĩra ithurano cia arũgamĩrĩri makiuga nĩ kĩhoto kĩao kũrũgamĩrĩrwo nĩ andũ arĩa megũkorwo makĩenda ta ũrĩa Wainaina wa Kĩariĩ aratarĩria. Kiroko kia umuthi itinga-inĩ rĩa macani rĩa Kĩmunye Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, arĩmi marokire kũrũrũngana magĩtetia gũcenjio kwa mĩhaka ya cienderio cia macani ciumia igĩrĩ mbere ya mathiĩte ithurano-inĩ cia gũcagũra arũgamĩrĩri. Kũringana na arĩmi aya, mũcemanio-inĩ wao wa o mwaka nĩ mahĩtũkirie mĩhaka mĩerũ ya ũrĩa magakorwo magĩthurana nĩguo arũgamĩrĩri makorwo na cienderio ciganaine. Central itũ ĩna iganda 10 na Central ĩyaba ĩtagwo Mũbũrĩ ĩna iganda 6. Tũgĩcira nĩgetha resources cibote kũgaĩka ĩ, tũkiuga Mũbũrĩ ũkorwo na iganda 8 na Central ĩkorwo na iganda 8 na thĩinĩ wa catchment ĩyo ya Kĩmunye Tea Factory ũguo nĩguo twacirire tũkĩbĩtũkia. Tũtirenda personal interest ya mũndũ gwa kũingĩrĩra wĩra witũ. Mũndũ ũrĩa una personal interest yake akuga atĩ Kĩmunye nĩ gĩkũgwa rĩ, gĩtikũgwa no athamire na ndarĩrĩte gwĩtige. Wewe uko na haja, wewe una maũndũ maku ma kando rĩ, kũingĩrĩra ũhoro wa mĩbaka na andũ rĩ, enda pale kunja kwa ndembe tukukute tukube wĩra kana tũkũime wĩra. No mũthĩ wa ira kũrĩ na mũcemanio ũratabanirio gĩthĩi-inĩ gĩkĩ nĩ maabitha arĩa maugĩte maumĩte bodi-inĩ ya macani ya Tea Board hamwe na arũgamĩrĩri a tene, na thutha-inĩ arĩmi aya maramũkĩra riboti ya gũcenjio kwa mĩhaka, ndeto ĩrĩa mareganĩte nayo. Ũngĩkorwo kwĩ mũndũ arenda gũcenjia mĩbaka ĩyo no kĩatuĩte special NGM tũbĩtũkie gũkũ director arĩa mitũ twĩ namo tũthiĩ na mbere namo kinya rĩrĩa magatũrutĩra bonus tondũ nĩ kũroneka kwĩna wei wĩ gũkũ kwĩna andũ maraũgitĩra kuma kũrĩa igũrũ. Mũcemanio wa igoro nĩgetha ũkwe ĩ nĩ mao marabingũrire ngĩti na twarĩkanĩre ngĩti ĩrĩa ĩtĩkabingũragwo ũguo. Wa kerĩ nĩ ndwĩra tũmorĩra nyũngũ ya bĩa ĩtĩrarĩ kwa ĩbũrwe kaĩ mũrenda tuinĩre njatara tondũ rĩrĩ tũtingĩruta wĩra twage kũrĩbwa ndigina itũ. Rĩu arĩmi aya makinyĩrie atĩ kũrĩ na atongoria marenda kũingĩra ithurano ici na gũtunyũkithia arĩmi kĩhoto kĩao gĩa gwĩcagũrĩra arũgamĩrĩri arĩa marenda. Nĩ tũbinyĩrĩrĩkĩte mũno nĩ ũndũ wa thirĩ ũrĩa wĩ nja ũrĩa wathire na madirector arĩa marĩ kuo na andũ acio nĩ matũhĩngire o kabinya marĩ na gũtũiya mbeca citũ. Ũguo ithuĩ kĩrĩa tũrarũĩrĩra mũno nĩ haki itũ tũtigoke gũtukanio, mareke madirector arĩa mekuo mathiĩ na mbere nginya kabinda kao kathire. Mũthĩ wa ira arĩ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, mũnini wa President Rigathĩ Gachagua areranĩire atĩ thirikari ndĩgũkorwo ĩkĩingĩra ithurano ici na ũguo arĩmi mathurane wega. Mambo ya chai, tutakuwa na uchaguzi na hii uchaguzi tutasimamia vizuri, na tunataka watu wapewe nafasi wachague ile watu wanataka. Let people choose leaders of integrity ambao watatusaidia katika KTDA factories kusaidia wakulima wapate haki yao, and we shall not interfere. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itinga-inĩ rĩa macani rĩa Kĩmunye Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩeri. Riboti yo mwĩroreri mwende gatunengereria mweke wa gũthũmũra ũtukũ kana ho rĩa mbere hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ndũgathiĩ kũraya, nĩ ndĩracokereria. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Mwezi huu wa Mei, changamka na StarTimes. Tunaleta joto na channels mpya na shows mpya kwa ajili yako. Chagua bouquet yako na uwe connected. Enjoy Magic na adventure zaidi kwenye Kili Channel. Oh man, this is gonna be awesome. Ni sherehe zaidi kwa wapenzi wa sporti, wrestling, basketball na football. A goal to send a message. Lipia subscription yako uwe connected. Guswa hisia na drama na telenovela freshi, movie kali, documentaries, mziki na lifestyle channel. Changamka na Star Times. Let's get ready to download Star Times on app kwa burudani kemkem kwa wakati wowote popote ulipo. Star Times, furahia maisha kidijitali. Angĩkorwo nĩ mũrĩ na kanitha na no mwende gũkinyĩra ashirika aingĩ makĩria, Kameme TV na K24 nĩ marĩ na mweke wa mwanya wa kũmemerekia gĩthomo mĩtambo-inĩ. Kũbuku ihinda rĩrĩa mũngĩenda rĩa kũmemerekia, hũra thimũ ũmũthĩ 07 13 464 467, 07 13 464 467. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Nilikutengenezea kitu. From different worlds come a trio with a shared destiny. Ikulinde na ikuongoze. Where will the fashion runway take them? Mimi nitachunga maua yetu vizuri sana hadi we narudi. Family business is everything. The Beauty and the Beats. Shanga, Monday to Friday at 8 p.m. on Maisha Magic Plus. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Mwĩroreri mwende, nĩ ndacokereria tũthiĩ na mbere na marĩa matigarĩte, na nĩ atĩ arũmĩrĩri a ndini ya gĩithĩramu gũkũ bũrũri-inĩ nĩ manyitanĩire na aruna ao thĩ yothe gũkũngũĩra thigũkũ yao ya Eid al-Adha guothe bũrũri-inĩ, magĩikia ihoya kũrĩ ambunge kũmenyerera matikae gũkuithia Wanjikũ mũrigo mũritũ wa magoti kũhĩtũkĩra mendekithia marĩa marĩ thĩinĩ wa watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024, marĩa mendekithĩtio na marĩa mangĩhĩtũka mahota kũhatĩrĩria Akenya. Aithĩramu guothe thĩ yothe nĩ makũngũĩire thigũkũ ya gũthĩnjwo kwa ndũrũme ya igongona nĩ Ibrahimu ithenya-inĩ rĩa mũrũwe, thigũkũ ĩrĩa metaga Idul Adha kana Idul Haji. Kaunti-inĩ ya Murang'a, abithaa mũnene thĩinĩ wa ministry ya mathako na mbeũ njĩthĩ thirikari-inĩ ya Murang'a, Hassan Abdullahi, nĩwe ũtongoretie igongona rĩrĩ na gũtuga aithĩramu a gĩcagi kĩa mjini Kĩharũ na irio iria iheanĩtwo nĩ gavana wa Murang'a Irũngũ Kang'ata. Pia vile vile tunashukuru gavana kwa kuweza kuwakumbuka watu wa eneo hili. Tuko na 180 households ambazo wameweza kupata chakula leo hii na ni furaha kubwa sana. Aithĩramu aya nĩ macoketie ngatho kumana na ũtugi ũyũ. Mũnini wa cibũ wa mjini Musa Azman akiuga ũgitĩri nĩ mũgacĩrithia mu thigũkũ ĩno ĩtabanagio thikũ 3 mũthenya na ũtukũ. Ita idi ya kuchinja, Idil Adha ni ya kuchinja, ile ingine nayo ni ya baada ya kutoka kwa Ramadhani. Tofauti ni kuwa kuna idi hii huwa kuna chinjwa na vile vile huwa ni idi ya siku 3 kama unlike ile nyingine ambayo kwamba huwa ni siku 1. Yule atakayeweza kuchinja ng'ombe achinja ng'ombe, anagawa nyama, anaigawa mara 3. Mara piece, 1/3 ya hiyo nyama anapeana kwa maskini. Allahu Akbar. Kaunti-inĩ ya Isiolo arũmĩrĩri a ndini ĩno nĩ manyitanĩire kũndũ gũtiganĩte kũhoya na gũkũngũĩra thigũkũ ya Idul Adha, kũrĩa morĩtie mbunge kwaga kũhĩtũkia watho wa kĩgĩna wa 2024, makiuga nĩ ũgũkuithia Wanjikũ mũrigo mũritũ gũkĩra ũrĩa arĩ naguo. Tumekataa, hatuwezi na hii finance bill ambayo kwamba wabunge wana discuss ama already sijui kama wamepitisha ama nini, lakini sisi hatuwezani na hii finance bill. Nĩ mongereire kuga atĩ thĩna ũrĩa ũrĩ kuo mũnene nĩ ũhũthĩri mũru wa mbeca na maũndũ matarateithia mũingĩ, ũndũ ũrĩa wagĩrĩire nĩ kũnyihio, amu mũrũgamĩrĩri wa budget nĩ arahithũririe atĩ ciringi birioni 18 nĩ ihũthĩrĩtwo harĩ thabarĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri nĩ wabici ya president. Na hiyo 18.8 billion wametumia kwa muda ya mwezi 9 peke yake, hii serikali ya Mheshimiwa William Ruto. This means that we have a problem with spending, not revenue. Kaunti-inĩ ya Nairobi, Gavana Johnson Sakaja nĩ anyitanĩire na aithĩramu kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Park kũrĩa amatugire na mbũri 500 akĩranĩra wĩrutĩri wake kũnyitanĩra na andũ othe a Nairobi kũhĩtũkĩra motungata makinyanĩru. We have hundreds of goats, I think around 500 or so, that we're giving to each and every part of the city. Tafadhali na, na watuma kote ambapo mtaenda mpeane salamu zangu, mpeane zawadi hii. Sakaja nĩ orĩtie atongoria kaunti-inĩ ya Nairobi gũkinyanĩria ciĩranĩro ciao iria merĩire aikari a Nairobi na matige ũteti wa ngayũkano. Mwambie jamii na jamaa nzima ya kwamba nawapenda na walombo tofu na wadhamini na muwe na Eid Mubarak. Asanteni sana. Zawadi yako itaendea Waislamu wote na pengine mpaka wasiokuwa Waislamu katika vitongoji, maana siku yetu ya sikukuu hatusherekei kama Waislamu peke yake, mpaka na majirani na marafiki. Wakĩigua kamũgwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthĩrĩrie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sera Wambui wa Mwangi. Na wakĩigua thigũkũ ya ũmũthĩ yuma ya gũkũngũĩra mũthenya ũrĩa Iburahĩmu agire gũthĩnja kana arĩ hakuhĩ gũthĩnja Ithaka no mwathani akĩmũnengera gatũrũme. Nĩ kuga tũrĩ amwe nĩ njĩra tũgeraga ngũrani. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ makĩria ma andũ 80 nĩo matanyĩte kũgunĩka na motungata ma ũrigiti wa iromo thibitarĩ-inĩ mũnene wa KU Referral ũtarĩ na marĩhi ũrĩa ũharĩrĩirio nĩ gĩkundi kĩa Love Without Reason ũnyitanĩri-inĩ na thibitarĩ wa KU. Nĩ motungata ma mwanya marĩa matanyĩtwo kwehereria kĩnyararo kĩrĩa gĩtũngagia aciari o ũndũ ũmwe na ciana iria ikoragwo na thĩna wa iromo. Rĩu anyiti itemi makĩũria thirikari gwethana na ciana icio nĩguo kũmacenjeria mĩtũrĩre. Mwandĩki witũ Matthew Ndung'u na riboti ĩno. Ĩkoretwo arĩ mĩeri 5 ya ũreri ũtarĩ mũhũthũ harĩ Jane Waithera kuma Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru thutha wa kũrathimwo na mwana ũrĩ na thĩna wa kĩromo wathi ũrĩa ũcũngagĩrĩria ciana nyingĩ gũthutũkanio, kũmenwo na kũnyararwo. Nĩ thĩna umanaga na maũthĩ ma ndĩra hamwe na itũmi ingĩ, aciari aingĩ magĩcũngĩrĩrio kũhitha ciana ciao nĩ thoni na ũguo kũmaima kĩhoto gĩa kũingĩrana na ciana iria ingĩ na gũthoma. Hakwa ndirĩ ndona mwana ta ũcio, ndirĩ ndacemania na mũndũ ahana ũguo, nda experience through niĩ ndagĩa rĩ nĩguo ndonire. Rĩu gwĩtĩkĩra, the first thing nĩ gwĩtĩkĩra, wetĩkĩra mwana waku nĩ egũkorwo e sawa. Ciana ici nĩ cihithagwo mĩciĩ mũno mũno mũno. Parents makauga matikũmaruta tondũ mena nĩ mekũigua me embarrassed. Na to ciana, ona andũ agima nao nĩ makoragwo na problem ĩno ya kanua, wonje wa kanua, wonje wa iniũrũ. Kũringana na ndagĩtarĩ Michael Kezegule kuma thibitarĩ-inĩ wa KU, arwaru iromo nĩ matũnganaga na mathĩna mangĩ hamwe namo kũremwo nĩ kũrĩa na kwaria wega, thĩna ũrĩa ũtigaga ciana nyingĩ hatĩka-inĩ ya gũthutũkanio. There's a direct communication between the mouth, which is the oral cavity, and the nose, nasal cavity, the nose. So everything you eat will go to the nasal cavity. So you have episodes of choking. So you can imagine living like that for the rest of your life. Nĩguo ũcokie riri wa mũmbĩro wa ciana ici, gĩkundi kĩa Love Without Reason kĩambĩkĩtie ũrigiti ũtarĩ marĩhi thibitarĩ-inĩ wa KU. Ciana na andũ agima makĩria ma 80 magĩtanywo kũrigitwo na kũheo mweke ũngĩ wa gũkenerera mũtũrĩre. Kampu ĩno nĩ ĩraka surgery nĩgetha ciana icio cigathondekwo, nĩgetha ikahota gũikara life ta andũ arĩa angĩ. Ikahota gũthiĩ cukuru, ikahota gũthiĩ gũthaka na ciana iria ingĩ itekwĩhitha. Santosh Matthews ũrĩa wambĩrĩirie gĩkundi gĩkĩ augĩte ciana iria irĩ na thĩna wa iromo ikoretwo hatĩka-inĩ ya kwendio mabũrũri-inĩ ma na nja ikĩhũthĩka nĩ endi gũtuĩka ahoi, kũnyamario na kũhamwo kĩmwĩrĩ, o ũndũ ũmwe na ciĩga imwe ciao kũrutwo na kwendio nĩ ikundi ngananie cia wendia wa ciĩga. Many are sold in bonded labor. Many are sold for their organs. You know, that their faces are messed up, but the rest of the organs, their hearts, their kidney, their lungs is good. And so they get sold into organ harvesting networks. Many are also sold into sex trafficking. Kũrũmĩrĩra thĩna ũyũ thirikari nĩ ũrĩtio yethane na ciana ici na kũiteithia gwetha ũrigiti nĩguo kũmahe mwĩhoko na njĩra ya gũtigĩrĩra nĩ mathoma na kwaga gũthutũkanio. Aciari rĩu morĩtio kwaga kũhithĩrĩra ciana iria irĩ na thĩna ũyũ kuona kĩhonia kĩaguo nĩ kĩoneku. Kuma thibitarĩ-inĩ mũnene wa KU Referral kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u. Itemi-inĩ rĩa gũthaitĩra mwana wa kairĩtu, thirikari nĩ yũrĩtio gũkinyanĩria mũbango wa ũheani wa taurũ cia ũtheru cia kũiga ũtheru mathukuru-inĩ ma mũingĩ nĩguo kũhũra njeki arutwo arĩa matarĩ na ũhoti wa kũgũra taurũ icio. Kũringana na aikari mwena wa Thĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, kũrĩ na airĩtu matiganagĩria mathomo rĩrĩa magĩa na kahinda ka mweri, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩra airĩtu aya gũtigwo na thutha kĩmathomo. Wambui wa Njũgũna na riboti ĩno. Makĩaria hĩndĩ ya gũtuga arutwo a airĩtu na taurũ cia kũiga ũtheru thukuru-inĩ wa mũthingi wa Muslim mwena wa Thĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, gĩkundi kĩa andũ a wendi mwega nĩ mahithũrĩtie atĩ namba nene ya arutwo a airĩtu nĩ marũgamagia mĩhang'o ya mathomo kumana na wagi wa taurũ cia kũiga ũtheru. Joan Wairimũ ũrĩa nĩ mũikari mwena ũyũ aikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari akĩenda taurũ icio ikinyagĩre arutwo na njĩra ya raithi na makĩria arutwo arĩa maumĩte mĩciĩ ĩtehotete na arĩa matarĩ na ũhoti wa kũgũra taurũ icio. Mwana angĩthomithio ũhoro wa sex tene, sexual classes tene, no ahote gũkorwo agĩ prevent gũkorwo akĩgĩa early pregnancy tondũ maũndũ macio nĩ gũkorwo akĩmenya wega na ũru. Indo ta sanitary pad ciagĩrĩirwo kwehererio igoti na nĩgetha igakorwo ci accessible kũrĩ andũ othe nginya aciari nginya ciana ici nini. Gĩcunjĩ kĩa 20% kĩa airĩtu thukuru-inĩ cia mũingĩ nĩo maremagwo nĩ gwĩkinyia thukuru harĩ mwaka kumana na thĩna wa taurũ. Wairimũ akiuga kũrĩ na aingĩ makungagio wara nĩ arũme na makoha nda cia tene. Ũrĩa tũraheana condoms cia free, tũheanage sanitary cia free, ũguo no ũkorwo ũgĩteithia mũno tondũ airĩtu aya mena thĩna mũingĩ mũno. Thaa ici mũtũrĩre wa mũtũrĩre nĩ ũthiĩte na igũrũ mũno. BV ĩkaingĩra akahũrwo na akarĩpo tondũ nĩ erirwo nĩ arĩire indo, nĩ aheirwo present, nĩ amenyire, agatuĩka traumatized na agakira e wika na agacoka akanyita ihu na agacoka agatuĩka nĩ mwana ũrarera mwana. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ ciĩko cia kuonana kĩmwĩrĩ gatagatĩ-inĩ ga ciana itakinyĩtie mĩaka 18 yambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene gĩcigo-inĩ gĩa Thĩka, ũndũ ũrĩa ũramaiga ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ mĩrimũ ya kũgwatanio. Kũringana na mũcirithania igoti-inĩ rĩa Thĩka, Oscar Wanyaga, aciari nĩ makoretwo makĩgonderera gwakinya nĩ ũheani wa motaro o ũndũ ũmwe na mathomo megiĩ kuonana kĩmwĩrĩ kũrĩ ciana ciao. Acoke athomithio some contacts, contact iria itarĩ njega na akorwo na mwana wothe akorwo na avenue ya kũrĩa angĩtwara malalamishi. We have so many parents that are not taking up their roles and responsibilities adequately. Wanyaga ũrĩa warĩtie arĩ thukuru-inĩ wa sekondarĩ wa Chania orĩtie atongoria a makanitha hamwe na arutani mathukuru-inĩ gũthomithia arutwo bata wa kwĩrigĩrĩria kuonana kĩmwĩrĩ. Ndiĩ ndeka cira wa defilement ya mũthenya ũmwe, ũkoraga mwana ũcio ũkũramenyekire rĩa kerĩ kana rĩa gatatũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Na mwĩroreri mwende, riboti ĩyo nĩyo ĩratũtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ Kameme matũũra-inĩ. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa we gũkorwo nyitanĩire na ithuĩ na gũcagũra Kameme TV. Nĩma ũyũ nĩ mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, mwathĩrĩri na njĩra